twina professor wa wendo wa kurunga micii ni akinya na nigetha tukorwo tukirunga micii na ni akorwo akinjira maundu maria tugukorwo tukiaririria tukwariria mohoro ma ciana cia Google ati ciana cia Google ati ugakirora uguo kona hii kichwa ni neighbor na ugakirora uguo kona uyu hana ithe wa Kimani wa Iria onake ugakirora uguo kona ti waku ni ciana ciho ciagirire gukorwo ikiyukio na njira iriku thutha waku kumenya kati atia ukigeithia agesi ni mwega ni kwega muno kwerirwo mwana amenyekaga no nyina ona nyina ndaigua kwa ikonge mataramenya hala korwo amenyeire mwana korwo athirire twaguthierera i no akorwo no ahinda kau ri kwari andu aigana ngai mwathani kunyihia hwai ndukiambe ugeithanie wi mwega mwiroreri wa Kameme TV good morning ni ihinda ringi riega riria nyendete muno ni njui ni riendete tucemanagia tukariria maundu maria meho tuigaga rungu rwa carpet tukoya carpet na iguru tukahata amuri mano nginya kuguthia uthio muthenya umwe handu he gukore ndumikore ari we niguo riu ri ciana ici ri uhoro ni muhiu muno no reke njuri atiri mundu agigakinya kugia mwana utari wa muthuri wake ri na muthuri ti thina akoragwo ti kuiguithania muiguithanitie nie ni ndaremirwo thi wethe ora no kuiguithania na guthi gwetha karugano karia karari ho ngathiti-ini karaugaga atiriri ciana nyingi iria ireragwo ni baba na tiwe baba ni marigithathi first bonds wewe mwire twako hena nake maikagia mistari maigana ona uyu na uria na kuringana na mwinyitire waku kana utanari ndi urio witaga ri ugakorwo ni watana hangite iyo miethere-ini uria macaria-ini ukikirora ni uyu kana ni uyu kana ni uyu ugathie haha ukagia ihu rina wiki igiri ithatu ri ukona we wangati mwega uria na kanyamu na ni wamenya ni ria uri ugitio ni ria ukamenya uyu guikia box atwita njirite njere ngiregaga ngumwira ni hindi ndi mungu ugacera rina wiki cigana ungimwira ni riake ategukirega wa mbere ni akwendete ni ndaa gukuhikia koguo mwana ke hau na hau akwya guhikia gwake ni weka atia wina ihu riake nigetha murere mwana mwiha hamwe mathina maingi ri marutagia hau thina wake na riu ategukimenya ndekumenya no umenete mwana ti wake ikungi kaumira rugano taru rwi ngatheti-ini ati andu ni manjia kuona tondu ndungimenya mwana ndamenyekaga kahana u na twana tuingi tu muthemba ucio no uranaga mauthio kuria urakiuga uguo na nie kuri na atumia magite ni ti first born ti rigithathi ona me nyumba oh yes ni makiri kuo mekuo na reke nguteithie nigetha mutumia agakinya tondu infidelity kana umaramari ni muingi muno micii-ini thaa ici athuri mathire nja pio atumia nao magithie nja pio nie njaragia uria kuri atumia ni mathire nja muno na ngugo ngororete mwiroreri wa TV ya Kameme atumia ni mathire nja ya ihiko muno na riu guthiaga atiriri ndukikimenya niri itondu maundu mangi ni mahanikaga utabangite o hindi yo thiete ri no menye urathie na kure na ugathie na muthuri guo ugathie na koguo ona ndumenyaga hasa mwana ucio ni wao tigaga okire wona iniro riria kimendero ri kiwa githindi tareke nguri atiriri muno atumia ni mathiaga athuri ni mathiaga njana ni metetagira mutumia niki gitumaga athie nja mutumia ni mundu ta mundurume twambe turutie horo ucio hau na muno kira gitumaga atumia ingi mathie nja ri ni ng'aragu ya wendo emotional ringi muthuri ri ni agire mihango ni wira arutaga muno na atumia ingi aria mathiaga nja ndikugona aria matari na mbeca na matithiaga nja ni common problem wigite kuo thaa ici no aingi muno aria ma affectagwo ni maundu ma nenda riria athuri ni very aggressive maumagaraga guthi gucaria mationaga mahinda mao na atumia ao mutumia akagia ihoru akaga mundu angiaria nake akaga mundu muririkanagia ni muthaka kamwana gaka gatinagia rugiri guku nja ri mundu no athie nja ni undu wa muthuri wake ni busy muno mathia muno ucio ni umaraya mathia muno muthuri waku busy agigwethera uthie nja ni aragwethera wendo na aragwethera irio cia nda wewe woka riu wendo ri na tondu ni okaga arikia gwetha ri ndekondokaga yumukore ndakuingatite to differentiate maundu meri ni aragwethera na ndakuikitie nja na ndakurumaga angikorwo ona ndakona uru nawe yes ndumukore kuri ari no ndakwaragiria
ndukimwaririe ndangikuoera thimu tonake hena atumia atatu igite na kuwa koragwo koguo wira waku ndugithie ataragikui no ndagikama ndakuhe kuringana na moka wabici yakwa kunjira na arĩa njamanagia nao Wangeci ucio nĩ kũrĩ athuri aingĩ mũno makoma neglectete atumia ao aingĩraga nyũmba kĩroko gacenjia kuo akauma agathiĩ thĩna wĩ haha mũthuri ũcio ti wega ekĩte nĩ gũkũ neglect tondũ ti irio cia kũrehire gwake na ti nguo icio arehaga na ti mbia icio arehaga nĩ wendo na companionship ũguo gũtigĩra heho batie gwĩka atĩ hau nĩho tũrabatara wĩethere rugarĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrenda ona ndũkũmwĩra Wangeci hau nĩho ũrauga ũru tondũ ti othe metĩkagĩra kũrĩ makwĩraga ndũkangie ikara kũgũrĩa ĩno na nĩ aingĩ mũno ti ũmwe nĩ aingĩ mũno the complain reke ngwambia ngwĩre ũndũ ũmwe Wangeci na atumia nĩ maugaga nĩ ndĩmahũraga mũno no ũmũthĩ ndĩ mwena wa atumia mũno gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ ta mũtumia kuma nja ya kĩhiko it is very hard agakinya gũtua matua macio akoragwo heartbroken agatuĩka frustrated akaga bata wa kĩu gĩothe ũmwĩkagĩra agakorwo nĩwe ethete akaga caitani agatũma mũraika wake wa nduma wĩtagwo either neighbor akauga ũguo wagaga kuga nawe ũtuĩke busy ũrere ciana o ũguo wĩ busy ũrere ciana neighbor kĩrĩ guo ndĩrauga ithe ti hondorete rĩu niĩ o ũguo ũyũ neighbor agoka na roho wake waihũirwo nĩ caitani wa wendo agoka akauga o ũrĩa we ũtaugaga wĩ mũthuri akarehe riboti o ĩrĩa ũtaheanaga kira Wangeci ndĩkĩoya ndĩrauga akaria ũrĩa ũtaragia tondũ ndwaragia we akahũraga thimũ ĩrĩa ũtahũraga akandĩkaga message iria ũtandĩkaga akeraga mũndũ nĩ mũthaka ũrĩa ũtamwĩraga mũirĩtu mũtumia akamũrũmĩrĩra na ngoro amũrũmĩrĩra na ngoro rĩ tondũ mũtumia ũyũ ti mũkunĩke ngunĩko ndangĩciara rĩ agĩa ihu rĩ we wĩ mũthuri wathire na gũkũ rĩ ũgwĩka atĩa thĩna wa atĩ nĩ ngũranĩte na ngamenya ona acio makoragwo marĩ imaramari ona korwo makoragwo mekĩte ũguo ona kũu ũcio atigĩte ategwĩka ũguo rĩ nĩ areka kũndũ kũngĩ ũguo mũthuri eraga mũtumia atĩrĩrĩ agakuhũra kwini agakuhũra mũirĩtu mũthaka kĩanda gĩkĩ wa mami nauma kũrũa gwake nauma kũrũa pure kabisa we nĩ worũaga nginya gũkĩra ũcio waku rĩu rĩ ciana nĩ cioka rĩu ciana rĩ haha nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ kana karĩa ka mbere no avoid gwĩka ũguo tondũ ũrĩa ũkwendete ona wĩna kana ka mũndũ ũngĩ no egũkũhikia na angĩkorwo ndegũkũhikia tiga niĩ he ũndũ ũmwe ndũraga njugaga angĩkorwo maheni marĩa wahenania nĩ mũthenya ũmwe no mahumbũrie ũguo maumbũke nĩ kaba ũngĩmanĩka tene matikanagũconore gatagatĩ-inĩ ka maũndũ ta rĩu ndĩrakĩra ngoria atĩrĩrĩ mũthuri ta ũcio ũrathira reka DNA arakora mwana ti wake rĩ meha tha ici mũtumia mũthuri ũcio nake mwana tondũ mwana ũyũ wamba watuĩria kona innocence ya mwana ũcio akũrĩte ũyũ nĩwe baba witũ endanĩte na ithe ũcio makanyitana ũguo nĩ gwacoka kwaumĩra ma atĩrĩrĩ ũcio ti ithe reaction ya baba ũyũ nĩ kũmata mũno na nĩho ndĩrenda tũthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũgokĩra mũthenya ũmwe na majirani makwĩre gũtũ gũkũ nĩ gwagakuya iniũrũ rĩrĩ ona kĩrĩ rĩake na warora wone nĩ mahatirĩ maũthĩ makuona hamwe mwana-inĩ ũcio waku na ũigue wanyitwo nĩ magerio magũthiĩ gwĩka DNA na wathiĩ weka DNA nĩ gakwĩra mekwĩre mwana ti waku what do you do kumanagia na hau what do you do kũringana na ũndũ ũmwe wa rĩrĩ he maũndũ maingĩ mũno makũrora outside the box akorwo nĩ kana ta kau ka mbere rĩ reke tuge atĩrĩrĩ ona we no okorwo kũrĩ kũndũ wathiĩte na ũkahinda na ihu mũtanacemania na mũirĩtu ũyũ ciana icio nĩ ibatiĩ wa mbere cimenyererwo mũno ngoro ciao tutanamba kũrũgarũga emotionally na kũhiũkĩrwo nĩ wega mũndũ aikare thegũria atĩrĩrĩ mwana ũcio akũhĩtĩirie ha nĩgetha mũthinĩkanie mbica ĩyo mwarehera mwana ũcio na mwamwĩra ti mwana waku rĩ ĩkũmũaffect nginya ha mũtũrĩre-inĩ wake wa gatatũ angĩkorwo ndũngĩagĩire ciana werĩ wĩ mũthuri korwo ndwarĩ na ũhoti wa kũgĩa ciana rĩ nĩ ũngĩatigire gwĩtwo mũndũ kũrĩ aca nĩ ndũngĩatũra ũrĩa mũndũ mũhe gĩtĩo ithe ndũngĩkoya kana ka mũndũ no adapt no ũrere kana kau ko tangĩtĩkĩra tu o ũguo ũrareraga mwana ũcio rĩ ngoro yaku ethere tu ũthi na mbere kũmũrera akorwo nĩ ũgũtua cira ndũtuĩre nyina arĩ we akorwo nĩ ũkũrakara ũigue mũtumia nĩ ahenire na ndiũ nĩ kĩhiũ kĩrĩkũ kĩngĩ anyumbĩkĩire ndingĩhota gũikara nake tondũ athuri nĩ mendete mũno na athuri nĩ hinya mũno kuohanĩra atumia nĩ ithuĩ tuohanagĩra Wangeci athuri nĩ matĩkaga time mũno kuohanĩra especially mehia makoniĩ maũndũ ma ũrĩrĩ nĩ maremagwo mũno ndiĩ nda understand gĩtũmi no mũmbĩre wao hihi no nyende kũmenya atĩrĩrĩ tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny ũrenda njũrie kĩũria kĩrĩkũ tondũ rĩu ndĩrarigwo kũria ũria o ũguo mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa warĩkia kũmenya mwana ti waku kana we wĩ mũtumia rĩ wĩciragia atĩa rĩrĩa ũrathiĩ hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩ tigana gũthiĩ nja ũthiaga tondũ wa mwĩrĩ waku gũgwakana kana ngoro yaku kũhũta ndũkiume kwa mũthuri ũcio ndũngiuma mũgĩciarĩte ndũthikĩrĩria wĩigue mũciarĩte ciana
ni amoka makanjira ciana citũ ikuona atia majirani mekuona atia ni ndi mutumia wa Gildi nguona atia andu aitura ri twina ritwa inene muno na riu ri handu wohoro ucio wothe ri na wina onokorwo wina ithi nduonete ucio niwe mwega ndakue nginya cia muthuri ungi uroka guciarira muthuri mwana ungi wake ucio mwega ndukue ciana ciaku urererwo ni ucio mwega. That is the point. Noguo niguo njuragia atumia ucio mwe nake ri kungiita na ndumo umuthi ri muthuri gwa kunyita na kuigate ri angikunyita nginya ha angikome ni angikwihurira uguo na kwendaga tondu wi gwaku. Reke twambe tukorwo tugithie break na tugicokereria ni ngwenda ngorwo ngiuria kiuria giatiriri muikaraga atia na mwana ucio na hihi atumia mukwenda atia urengaga gukua mwana ucio gathi mugure thimu murie ciuria na nigetha tukorwo mukiaraniria na Grace Destiny ndugathi haria ni turacokereria na nigetha tukorwo tugicokia haria bugi ya terire muri handuka wiiturire mtu wangu ongea upone. Nitwacokereria ringi na Grace Destiny na turathi na mbere na kwaririria ndeto cia micii ni rugano rwi thiini wa gatheti rwa muthuri urekire DNA rakora twana mwanati wake aturitie arerete na ni maundu marathie na mbere muno na mucii mutu kamenya atiriri andu ni kuhithanira mahithanagira white muikaraga na mundu aturaga erirĩirie ukue iria gatheti page 22 ya The People Daily ni rugano rwa family yo muthuri aragikorire kana kau ona gatikoragwo ge gake aturite na ni maundu maria marathie na mbere gukorwo magithie kuoneka muciini tukoria kiuria tiriri ugigetiarira muthuri ungi mwana ri wihithanitie kuri muthuri ucio niki angikorwo ni uraigwa nduramwenda uramuciarira ciana cia muthuri ungi niki ndumwire nduramwenda umagare kuri andu maikaranitie nyumba-ini maikari gikuo nao kimatigithukanitie mundu aigua kuri handu magite kuragana ni watho ni watho no angeigua mundu ungi ungikuragira na hau muthuri umagaraga anyita bara ukaigua thika rodi kwina accident aigua muthuri ukauma kana ari kwagwira hau let me tell you ni andu aingi muno maikaranitie ni undu wa watho no ti tondu wa wendo wathirire mamenanite biu no me nyumba imwe that is time bomb ikarite hau uguo imeroreire kwina mbua ngeci kwina thina munene muno tondu nigetha mukinyanie ni mati ndina mwana wa ene na ngirite guku uguo nie ngwiroragira guku ukimuru agikurugirira ona nitunakaranagia warega kumurihira bithi na ninjui nama ti mwana waku uhingo ngi ukirite makiria makuragana kaba ndirakwira kaba umagare tu mutumia uyu ume tu no menye ni ndehirie na wihio nduri na reverse ndio ndo igika reke tu njehere na nyumbuke ngoro-ini tondu nawe ni kwiria wiriaga uhiukaga nda o kiroko weciria ta kwagia na uhoro ta uhoro ta uturaria kwa ringi muno mekioro makiharwo tha ici mamenya ni twaigire twaikia mbugu na ni twaikiria thuri kaguoya keho ka doubt nganja kuri mekoroka DNA rucio na ni kaba tondu riri wa ngeci gutie mundu wambirwo muturire-ini wa turi atari mukenu kana akiumbwo aturi ahuthiragwo ni andu ari angi kanitha kuga atia matigana we ati kanitha ukirera mwana wene koretwo iku beturuti oro cio ino mundu mangi ni personal ona kuhonoka ni personal ona Ngai ni personal ni kuri mawatho metagwo ma kanitha na ni kuri mawatho ma Ngai kiuria giakwa ni giki angiko Jesu mwenyewe ni augira ni njiraga andu go nginya atumia ti utinda ukindirira hau kinjiraga muthuri wakwa turite mbanite ndimenya gwika ta ndaigua kwiuraga we ni wabati gukua kana niwe no ukoretwo akihia ndume othie ndwehere akorwo igwa ndungimuohera get out pia wikara hau we uragaga umeragia ati thamaki wa iguru ona Jesu augire atiriri no gikuo no tharia ciena rutha rwa gutigithania andu gikuo no tharia na gutigeka na mwana wanja hatari utharia ni umuthe ndiraria ta mutumia na ta mundu wendete ihoto muno tondu tikihota wa ngeci gutura umbikiire mundu uria ungi kiihu arerage mwana ukimenyaga ti wake ni uru muno na ni wihia uma tu please tondu nawe nduri hindi wina thayo uti hindi wiko wina thayo na angikoro ni uramenya ndungihota gwika uguo mumburire aya gukuohera ni nginya wendo ni humbiraga mehia maingi muno no umwire ni he undu wathire na mbere na ugithie una nona kwi undu umwe wiragwo na Biblia ni yugaga wega muno the truth sets you free ate manene gwikorwo ni mwana wa ndu ni mwene mwana ni wa nduthi na ndahota gukurihira nyumba te yo urihagirwo ni muthuri waku na ciana ithomere cukuru mwana wa nduthi na mwana wa mundu ndui ni nduthi ugithie
Reke tuoye thimu tafadhali, tuoye thimu na nigetha tucangire ndereti ino. Hihi we ungienda guikara uhithagire muthuri waku kana muthuri waku nawe uhithagire maundu. Tariu hena maundu maria marathumbura muno. Athuri kuiga makiria ma mutumia umwe na matirenda kumamenyithania. Ndikwenda kugeta uhoro wa cira wi igoti-ini tondu ko muthuri ucio ni amenyithanitie atumia acio akameta jumuiya akamera wewe wakwa no uyu ni wakwa no uyu ni wakwa. Gikuo kiu gitingionekire. Undu na weho ni atiriri twina maundu tureka na ureri-ini niho thina nitugwo kahana mutumia ungi murata wake witagwo Pastor Triza wa Naivasha ena kithomo kiega muno kia ureri wa ciana tondu thina uturona nginya na athuri acio mareka maundu mau na atumia acio mareka maundu macio umite ureri-ini kuremwo ni gutua matua ati wangeciari ko he mundu rume urakwenda na aranyenda no nginya ukenyonie uru waku na thia kuonie uru wakwa tutikana camanie twirane tutikana camanie tweke atia twirane riu ithe ugatua otho yakwa na nigatua otho yaku mundu rume agatua ahikie ri thu igiri na we ni wetho yao na we ni wetho yao we ni wetho ya atumia acio tondu wa riri ni wora maumbikira kiihu no ukamahanda mbegu magetikia one otho ya each other na makaharanaga maguteithie we nigetha igo yaku na satisfaction yaku ikaiganagira okimenyaga wega muno kuri uria utuite niwe waku no cio ngi ni wa umbiki we umbikagwo weri kawe mucogi atia kawe hana atia tangiandikwo mundu akwenda gutware bara kunyitite guoko na akonde kuhota atigana nawe uikare wendu ri ikari gani ene mujitire na ahikia ya maruaga eri ni undu wa muthuri na niwe aramahurira akiri urimo urwe ni turwe nawe wange sindu wa mundu rume ate ni wakwa asa ni wakwa ndatwira ni wao we tuoye thimu na nigetha tukorwo tugithie na mbere. Hello we ndukuga ndukwaria hello turaria na ukuma mwena uriku aya ni kuma kiganjo gatundu yenda kuria atiriri uria nikiria kiria ndina kio ni kimwe aya no ukorwo wina mutumia na kuu nja mutumia ucio ni abatie gukuruma wikage ngui uraturwo kwiki ukurigana ni kiweka niki ukwikite nigetha gwite ngui mwahingitana hanini uguo ri ndari undu ungianyitaga gwikaga ngui maraya na riu reke nguria atiriri mutumia ucio ni umumenyithanitie na mutumia wa mbere yata riu nuona nawe ni ugugitwo niki gitumi kiriku urega kumunyitithania na mutumia wa mbere niki rigo theka uratheka ewetigira Charles waeta Charles no wende macemanie asa riu nuona thina riu ni ugukiiganira na irumio nawe agwetaga uguo niwe ko murakarite no kira iko thiini wake kiuma reke tuge thiini wa ngoro yake ni kumaga ciugo iria cie thiini reke tuoye thimu iki hello Mageci yo uhoro ni mwega muno Sami kuhana atia Embu utina kauru Embu trio kuwega tuni kaundu kandera kuga ni atiriri uga nibende mucokerie ngatho muno ndu atabarire no yanyu yo muthi ni yangenia muno thank you na njuge negeragia kura thimu no ndiago no muthi at least ndi kuo kabisa uria kiuria ndenda kuria atiriri no tikunira ko comment kaundu kamwe njuge atiriri ngio muno ndu ke murata wakwa wagire dim no ndimucio magia kana ri ni acokire kana kauge kanini jamo ndimucio akira jamati kana kauti gake riu jamo ucio kuma hau agituka yani akirakara nginya atika ke ya mutumia ucio no agitiga gutikea koguo ni ingiuria madamu ucio at least ono kwi maundu mangi mundu akira na mwako iga forever reke maikare uguo ndagithie kwi mwene mwana ni riu ri ndimuciarire jamaa atiriri mwana utu waku ni ngwendete no mwana undu wendureire ekire wega muno tondu egireire na thayo ngoro riu ri yes ndimnagi na thayo no jamaa nake amaigire life igi nginya mata expectaga Sami kara hau ni ugucokeria ukiuria kiu saa hizi thank reke tuoye ngi yune ni wajoki wajoki kuhana atia otie na uru Jerusalem geithĩria mbui nĩ kwega mũno Wanjoki thiĩ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ tondakũhitha mwana tondũ wa rĩrĩ ũngĩaria marĩ wahota gũikio nja na ndũkĩra mũndũ wa kũrĩhĩra nyũmba ta ĩyo wĩnayo
Ũgĩkĩ wona tha ingĩ mũndũ agĩkira. Nĩguo. Kaba akamenyeka aikaranga. Tondũ athuri ũngĩmera tha ingĩ ma. Atũrage gũcambagia na agĩkũruma. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ Wanjoki. Ũgĩthiĩ kũgĩa mwana ũcio rĩ, mũndũ ũcio mũragĩa nake kaĩ ikaraga mũtitũ? Ũrĩkũ? Ũcio mũragĩa nake mwana nja ya kĩhiko. Getha ũcoke ũkahithe tondũ ndangĩkũhota. Ndũndũ yake mũhithĩrĩra. Ndũgĩthiĩ kũrĩ we mũikarage kũrĩa ikaraga, kaĩ ikaraga kaĩ mwagĩrĩire mwana kũ? Ando ndangĩhota tondũ ndakũrĩra nyũmba ya goro. Ndũkĩrĩhĩre ndũrutwo thũkũme. Ndũgĩikare kwa mũthuri. Maũndũ nĩ maritũhire. We, reke tuoe thimũ ĩngĩ. Chamauga, Chamu nĩ egũtwĩtĩkĩria tuoe thimũ tondũ nĩ njega mũno thimũ icio. Reke ngwĩre. Nĩwona ũhoro ũcio? Ũguo arauga nĩ ma Wanjoki. No ndauga atĩrĩrĩ, mwana mũkũrĩre-inĩ wake nĩarerwo agĩtĩrĩine gwa gũtua matua meruo. Matua meruo, ndĩuga matua meruo tondũ rĩrĩ, nĩ ũka decide. Nĩ ndathiĩ nja, na nĩgetha decide gũthiĩ nja, ũndũ wa mbere, ũgĩka decide gũthiĩ gũkoma nja na mũndũrũme ũngĩ wĩ mũtumia wa mũndũ. Amba wĩke mathabu macio mothe. Tondũ ihinda o rĩothe ũndũ no wĩkĩke. Wĩyũrie ũndũ wa mbere, kũngĩgakinya ũguo atĩ no nginya amenyeke kana kumĩre ndũngĩtũma nyume gwakwa rĩ, ngaikara atĩa thutha ũcio. Weka mathabu wone nĩma nĩ ũkaumia na ndũkahota kũhandle consequence kana maumĩrĩra ma ciĩko iria ũreka. Kindĩria gũkũ tondũ thuti ĩyo onakorwo nĩ ya ngoro kũhũta, etha mũndũ mũngĩaria nake mũtumia kana nginya warĩrio nĩ mũndũrũme ũigue wega. Ndũkĩre ũthiĩ wĩke maũndũ mangĩ ma kwĩhang'ia mangĩtũma ngoro yaku ĩikare ĩ ngenu wetereire mũthuri guo rĩrĩa agoka ũkĩhokaga Mwathani. Tondũ weka mathabu ũmenye ũritũ wa maumĩrĩra ndũkahota kũwĩtiria. Tiga kuoya ikinya rĩu rĩa mbere rĩa gũthiĩ gũkenia mwĩrĩ waku ndagĩka ithano. Na wakora nĩ wahotwo na nĩ waremwo nĩ gũkirĩrĩria, ĩtĩkĩra gũgakuana na maumĩrĩra marĩa makaumĩrĩra ndeto ĩyo yaumĩra. No ũhoro wa kũhenania gũtirĩ hĩndĩ tũngĩũ justify. Tiga kũhenia boy child. Nĩerwo ma nĩ atige kungumanĩrio. Angĩkorwo nĩ wenda mbeca ciake rĩ, kindĩria wendo-inĩ wake. Na angĩkorwo nĩ ũraremwo nĩ wendo wake na igua nĩ arakũhinyĩrĩria rĩ, uma na ũtigane na indo ciake. Nĩkĩ ũvaluĩte mũno? Akorwo nĩ indo ũvaluĩte, hinyĩrĩria wendo. Akorwo nĩ wendo ũvaluĩte, hinyĩrĩria indo na umagare ũtigane nacio. No ndũngĩrĩa keki yaku na ũmĩige fridge. Haya, nĩ njũĩ director witũ Chamu ena ciũria kana ena thimũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokeria andũ ciũria tondũ ndereti ĩno nĩ ya mwaki mũno na nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Reke tuoe feedback igĩrĩ kana ithatũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩũrĩrĩria. Werĩ ũikaraga na mũndũ nĩkĩ ũkamũkungĩria wara. Angĩkorwo wendo nĩ wathirire rĩ, ndumagare. No rĩu rĩ, ũrarora nyũmba ya mũndũ, nĩ ũrenda nyũmba njega, nĩ ũrenda irio njega, nĩ ũrenda ngari ĩyo, no nĩ ũrenda kũmũhenia. Tũtige ũgũta umagare okorwo wendo nĩ wathirire. Mũikarĩte hau mũragane. Haya. Rehema Sira rakiura atĩrĩrĩ, rera mwana juu hana makosa. Again, you never know, he might be tomorrow's prezo. Hawatirĩ na thĩna mwana ona ndarĩ na thĩna. Francis Njau, haya, katarĩ kũmwĩra athiĩ kwĩ baba wa mwana tondũ ona angĩkũra mũthuri agatũra amũmenete ma. Nĩ Francis, reke tuoe thimũ. Hello? Mary? Kũhana atĩa kairĩtu gaitũ? Kwega mũno. Ndereti ĩno ũramĩona atĩa we? Nĩ mwagũtha rĩu. Twagũtha? We ũkuona atĩa? Ndĩrenda kũria Grace kĩũria. Mũrie. Niĩ by the way niĩ mami ahikire na niĩ. Na ndamenyire ndĩ class 5. Hũagwo mbara ya mwĩrĩ nĩ relatives, mateso, gĩcoka rĩrĩa ndathire kũria cũcũ witũ, anjĩrire ngorie mami. Gĩcoka rĩu ndoka kĩmwe nĩ kũria mami. No nĩ ndoĩ biũ yani nĩ mamenete tondũ baba witũ nĩ athũire mũno. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ Mĩrĩ? Ndenda kũria atĩrĩrĩ, mũndũ angĩka atĩa tondũ after that niĩ ndacokire ngĩgĩa kana na ngĩhika. Na thĩinĩ nĩ atĩ ũrĩa hikĩire thaa ici, yani ndoĩ mwene mwana no nĩ ndĩ na mwana. Oĩ nĩ wake? Oĩ nĩ wake, yes, no nĩ amwendete no nĩ ti wake. Ndahikire ndĩ nako. Rĩu we ũrenda atĩa? We wũiguaga atĩa? Njiguaga ndĩ frustrated mũno tondũ kaũndũ kau nĩ kangiaga no rĩu ngoria atĩrĩrĩ.
mundu akienda kumenya mari angika ta ni ndarigirwo ni atia no wende amenye ma ona ti we ni yes mwana ti wake Riu ni mwene kwenda kumenya ungikaga niguo kumenye ungiuria muciari kiuria takiri we mwenyewe kumenya baba wanyu ni uriku haya thengio Shiko thengio Miri haya Hello? hello Kinyanjui yoyo Murega na Wambui Murega muno niĩ na niĩ rĩ niĩ nĩ ndaga mwana na ti wakwa niĩ nĩ ngomenya ũguo nĩguo no mutumia nĩ orire na twakĩremerwo nake nĩ ũndũ wa mathĩna make gũkorwo arĩ mutumia ũtaraigua ũrĩa arerwo nĩguo mwana ũcio nĩ ndĩthomithagia niĩ humbaga nĩ niheaga gĩa kũrĩa ndakũhũrĩra rũhĩ agĩcoka akĩmũtunya indo ciake cia nyũmba cia gũkomera rĩu mutumia ta ũcio na tondũ Wambui aratwĩra rĩ rĩu ũcio nĩ mutumia wa kũrekerwo na agĩtuĩka njangiri ya gũkũ maĩ mahiũ atĩa gwĩka atĩa aya njangiri ya kũguma ndiũ nĩkũ gũkũ maĩ mahiũ rĩu mũndũ ta ũcio nĩ mũndũ wa kũrekerwo aca reke ikare ũcio na kũu ũcio rĩ reke ikare no thiĩ na mbere kũrera kana tondũ nĩamũtunyia indo cia nyũmba ingĩka atĩa no kũgũra ingĩ Kinyanjui indo cia nyũmba ũgũre ingĩ ũcoke wĩrutĩre ũguo wĩrutĩire mwana ũcio ũratungata nĩ wa Ngai na Ngai no agakũrĩha ureka gĩko kĩnene mũno gĩtekagwo nĩ andũ aingĩ ona nĩ arĩa matete ciana ciao tiga rĩu ũroya wene no ngwĩre atĩrĩrĩ ndũngĩikara na mũtumia ũrakũgia na ũrakũnyarira atumia nĩ aingĩ mũno mena bata wa mũthuri hoya Ngai na nĩ egũkũhe ũngĩ no mwana ũcio ũguo ũreka ũkarĩhĩrwo gũkũ thĩ na igũrũ na nĩ ũgakena nĩguo ndũraga gwĩka mwana ũcio mathaũ tondũ ndakoire karĩ na mĩeri 8 rĩu nona ũyũ nĩ mũndũ wĩ mũrathime amen thank you Kinyanjui Thengio nĩ ndereti yanyu asante haya tuthi na mbere ndiũka nĩ kũrekereria tũrarekereria Chamu nĩ egũtũhe thimũ ingĩ igĩrĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ kũrĩ handũ ingĩenda andũ mathererũke kũrĩ andũ maigagĩrĩra atumia mena ũcangiri na nĩ marathiĩ nja kũrĩ mũthuri tu ũikaraga ũguo ageta mutumia wake agatemania kĩrĩtwa kĩũru mũno na nĩ kũmũigĩrĩra tukũrane niguo mutumia ũrathiĩ nja na mutumia ũtarathiĩ nja kĩndũ kĩa mbere atĩrĩ ciana cia gũkũ nacio ciĩ sawa icio ciĩ sawa itie na thĩna tondũ ũngĩkorwo mwĩrĩ nĩ wamenyaga nĩ woĩ from the word go na nĩ itua watuire kwenda ng'ombe na kamũkwa na nĩ sawa that is okay thĩna tũraria ũhoro wa rĩrĩ thĩna ũrokĩra rĩrĩ aya mahithĩtwo gũkũ magacoka maumbũke to mũthenya ũmwe nĩ makaumbũka haya ndiũĩ nguonete ta Chamu atwĩkĩrĩra feedback igĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ andũ marauga atĩa mũndũ gwĩtwo DJ Mark Japez agakiuga atĩrĩrĩ hai Wangeshi kurira ti thina nĩ kwaga kwirwo hakwa kaba joy mwana muciare ngimenya hakwa kaba joy mwana muciare ngimenyaga ti wakwa kuri kuhenio nie ni mundu muri kihiko-ini ni mundu gwitwo DJ Mark Japez mundu gwitwo Tony if I married a lady with a kid it's okay with me nitalea mtoi vizuri but sio ati ukuje kwangu upate mtoi out of a marriage nilee hapo lazima kieleweke nema Tony kirago atumia matigage uhiga mundu arie maendwo kana aigatwo that is it kirago kabisa niguo ningiona riri mundu niona ndiruga ona thina weho munene atiriri wa ngeci to namba nene ya atumia aria mehithite na ungumani uyu ni irio cia nda maretha ri kaotae na moko maku meri niki gĩatũmire atumia matue no nginya madepend na athuri angĩkorwo ti wendo kũigĩte kũu nĩ mbeca na irio please that is the wrong marriage irio cia nda kai we moko maku karĩ makũruta wĩra ũrĩkũ ndĩrothomire handũ ndĩrona atĩrĩrĩ ũka na mbeca ciaku nĩgetha wone kĩrĩa wĩgĩthagwo kĩhiko-inĩ tondũ woka gwetha mbeca rĩ no ũkona maumĩrĩra ma mbeca nĩ ũhoro wa ma na reke ngwĩre ungumania ndũkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo marriage ĩrĩa menayo mamĩigĩte mũthingi-inĩ wa kĩndũ gĩtarĩ kĩa haya tũkĩrĩkĩrĩria Mary nĩ ekũrĩtie kĩũria Kenya mbere mũcokerie Mary ngũkwĩra o ũndũ ũmwe tu thaa ici wa mbere wĩ mũndũ mũgima womenye baba wanyu kana wage kũmũmenya gũtirĩ kĩndũ gũteithia mũno maica-inĩ maku nĩ ũkũnina anxiety kana mathĩna mau ma kwĩciria na kũbatara mũno kũmenya na nĩ sawa no ũrie mamu wanyu nĩ kĩhoto kĩa mwana o wothe kũmenya baba wao nũ kora mami gu akorwe ho mũrie kĩũria kĩu ndũkae gwĩtigĩra tondũ nĩ arabatara gũkinya handũ maica-inĩ akwĩrema na nĩgetha nawe nganja icio cikorwo cigũthirĩte nĩguo tuga mũndũ amenye mwana wake na angĩkorwo nĩ ũrenda mwana nja wa kĩhiko na nĩ ũhikĩte rĩngĩ ũhikĩre mũndũ ũcio mwene mwana na angĩkorwo nĩ ũramenya mũndũ ũcio ndangĩkinya harĩa wendaga rĩ tiga ĩka mathabu
cinderia gwaku niguo riu ri Grace Destiny ati thongi ati kana wethe ongi nigwa ngiciekuga Grace Destiny Facebook Facebook ni Grace Destiny Life Skill Services na ndireka mentorship ya airetu na anake aria marekire form 4 nigetha maingire muturire-ini uyu memenyete matige kwamba kura miaka ingite 5 tugacoka kumarogota na guku tukimatwaraga rehabilitation teo yuma na muthuri yuma ha koguo ri no unjethe uka wabici yakwa haria Tomboya Street gorofa iria i haria hakuhi na Odeon bengi ya cooperative kwa iguru namba 4 no uke ku book appointment na nigetha tucamanie nawe twararirie maundu maigana ona. Thank you very much. Thank you Grace. Ngai wa moyo kurathime ni kwaragia ma iria andu matendaga kuigua na igaguteithia. Thank you. Thank you mwiroreri ni undu wa ukorwo kinyitanira na ithu tugicokereria hindi ingi na Grace Destiny ni tukaririria tondu tuma na direct maita meri cia andu aria maigitwo atumia mahurithanagio atimia eri ni muthuri umwe agamatua thu magire kwaraniria atia na nigetha ikuo ici ironeka ri cithire tiga kuruma mutumia ungi ni undu wa muthuri ithe tiwe athire kumuoya sure